Ndukigeithike mwiroreri wa Kijiji Official na ngunyite ugeni muthenya wa umuthi thengiu ni gutwenda na guikarania hamwe na ithui na gucagura ino ikoro channel yaku ya Kijiji Official ngukwihoya tuwe uta subscribe te witikire gu subscribe ku like na gu share nigetha tugihote gugitwarana kana twekira video ugakimenya ni twagiuka wi thayo na ni ndi thayo mwathani amenyereire na akakinduga no tuki wake tukiamberia video no muthenya umuthi ngwenda gukuririkania mawira maria twinamo o mawira maria ngoretwo ngigutangathira mawira ma Europe twina mawira ma kuria mwena wa Denmark twina mawira ma Croatia ndirakurire kungikorwo wina certificate yaku uthomete thiini wa vocational training college mudurani correctire ati ni it is vocational training college na wina certificate yaku ukani tugukuonera wira kuria Croatia and they are paying very well todo that's almost like a skilled work koguo ndi marari hawega itikira kwaraniria nani kuria mwena wa Serbia twina mawira maingi muno marathi very fast kuria mwena wa Bulgaria twina mawira marathi very fast twina mawira kuria mwena wa Norway reke tuge Ngai ni ahingurite opportunities cia Europe Ngai ni ahingurite opportunities cia Europe US are you there? US twina opportunities US but US is a visit visa tunyitane wega tutikagie na confusion it's a visit visa araniria nani nigetha ngutaririe tondu we have done that with few people na tugakigosha Ngai tondu Ngai ni akimahete visa we thank God tondu ni tukenaga hindira tuona progress na kuri mundu rajuriria atiriri weri no gutwiriro twiragira na we nduthiaga I think your greatest concern should be we uguteithika atia tondu riri ndigiuma kana ndicirie guthie muthenya wa umuthi ndina bia cia andu ndinacio kuri andu manjihokete magaturehera bia cia wabici ingiuma nyumagare tondu ndina no hote kumagara ni gukorwo itari fair kuri andu acio ati mangihurira thimu mamenye progress yao haria kinyite ndironeka tondu ni thire that is not kit riria ngaigua ni ngwenda guthie ngatiga mundu ria wothe ndina bia ciake ni ndarikania nake na njuke ndimwire haha kuma muthenya wa umuthi gutiri wira nguheana kana gutiri wira ngutangatha channel ini yakwa ko tiga ukona thina ati kiti ndurathie kana we utwiragira reke tuteithie aria mekwenda guteithika reke aria mekwenda guthie makaruta wira mathie na magateithike ni kuri tukoragwo rimwe twi conduit ya gutambia kirathimo na thengiu muno kwi Ngai tondu ni tutambitie kirathimo na tukona andu magiteithika ungikorwo wi hau na passport yaku ringi no wende wira wa nyumba Oman twina wira wa nyumba na no medical tu turabatara kuma kuri we gutiri kindu kingi tukubatara tuguteithio thie wira o medical tu no yo gwika ku kungi ni tuguku facilitate na ni turetikia ati ni gukwagira Canada we are looking forward program ino iroka mweri 31 Canada mweri 31 program ino iroka we are looking forward na ni turetikia ati Ngai ni gutuhe connection icio ni undu witu na ciana citu nigetha tugiteithike araniria nani namba yakwa ndirira cenjia kungikorwo ni kwenda wira ni 0722 278742 0722278742 njoke nguririkanie dina itu ya tumia twina dina iria tukoragwo twinayo annually ni tukoragwo na dina maita ta matatu na ni ndakwiririe horo wa mweri 18 thina mbere na kwiyandikithia in fact ni ndirecirie due to logistic purposes nguya andu 80 peke yake 80 people 80 so far we are about 27 aria manyandikiire message na ndirathie kuringana na first come first served haria andu 80 meguthirira no kuhinga nguhinga ona woka ndugetikirio kuingira tondu tukaingira na iratathi riria nyandikite andu so far we are 27 na ndiramurire gutire kindu mundu ekuriha are you there no wende guthie gucera na cruise itikira guka na passport yaku muthenya ucio nigetha ngutaririe uka tukwire horo wa business opportunities nigetha tutige guthinika nigetha Ngai witu atuhe Ngai ni akenaga riria tukugacira nigetha tukigie na bia ona ithu tukihota gwiteithia mweri 18 mweri wena
ukai nigetha tugakorwo twi hamwe venue ni ngumwira na mutikagie na wasiwasi na ndirakuria gutiri kindu mundu ekuriha ukanada yaku tu turie tuine twaranirie maundu macio mangi mothe tucoke tugitaranirie. Karibu sana kuma riu twambiriria video ino o nginya hindi ria turi kimirikia nigetha tucokie ciuria ciaku maundu maria muturitie na uria amwanyu mututumite nigetha tukiaranirie tumenye tukinyite. Karibu sana kuma riu twambiriria video ino nginya riria turi kimirikia. Karibu sana ndakunyita ugeni na ndiretikia wi thayu na muthenya umuthi tutigute mahinda twina mundu gwitwo Njoroge na tugagikena tondu ni agicokire ringi na mutumbi ni agituheire ihinda ringi. Njoroge wi mwega? Ni thayu wi thayu mwega kuga wi mwega ri kuga wi mwega ti ngeithi acio ti ngeithi ni ngeithi cia arengi watho kwirania wi mwega riu ngiuka taru ngurie wi mwega ri na nduri mutumia wa college ndi mwega ndui hatironia mbica njega ndigukuria kana wi thayu ona ungikinjuri ndi thayu na ngure ndi thayu na ringi ndiri na thayu njagirwo gukuria ndakuria kana wi thayu uko ndui naguo unjire uge nduri na thayu ni tutiga he muini wa ini ria kiuga atiriri tiruta ikwaragia uhoro wa ma oko wi muhutu kuga ndi muho urokora muroga wi mwega ndi mwega na ndi na macegera amahithite na guku thutha wagirwo kuga ndi thayu na ungirwa kuma tuge thiini wa maandiko kana thiini wa Biblia ri tumite oguo ri kuma Genesis kuthi nginya Revelation hatiri handu he ngeithi ciandikitwo wi mwega ngeithi iria ciho ni ngeithi cia thayu sasa hatiri icio ni cia guku mitaani cia muta sasa ni kuria mundu ihinda yani uhoro wa ihinda riri na nona horo twaragia kana ngeithi tugeithanagia cia thayu andu ingi ni macikuruhanagia na ikundi fulani kuigua ni gikundi ngagita ngakena ngagita ikundi nyingi na nona thai no yo thayu thai ni guthathaia thai ni guthathaia nwanyita ni ndaguthaithaia Ngai nwanyita naguo thayu ri thayu ni muthuri thai nwanyita undu ndogirwo kuga wagirwo kuga muthuri thayu tondu ucio tu urathathaia Ngai ni utogirwo kumuthathaia na ritero ria thai nwanyita no tiru ngigweta ritwa thai ri onekana ta wi wa mungiki ta wi wa mihiriga kenda no thai ri akiri shortcut ya thai thathaia Ngai thai ini akiri guo no horo ucio it is in the Bible na ni kwiragwo uhoro ucio wa thai ri niguo ihiga niguo gwakorwo gukianirirwo hindi ihiga ria kurikia mwako nigakorwo rirehetwo rikigirirwo andu othe gwakorwo gukimemerekio thai wanyita ni kuma guku guthi nginya mabururi mangi ritho ni iritu okwa ritwa onangira muthungu gwe thayu ri no ariganirwo kuga thai ona akio gutamuka wa EU akiuga thayu ekwa thayu thiini wa Zakaria ni Johana thoma Zakaria 4 wa 7 ni yugite ihinda riu ria kurikia mwako ihiga rikirehwo gwako gukianirirwo thai riu andu acio maugaga thai ri already ni maguthukite maandiko-ini na makiuma na ritwa ririku mauma na rio ri riu aria mokite thutha ri ni undu wa andu aria ri maugaga andu aya ri wageithania kana uga thayu kana thai ri ukerwo wa gikundi kiu na riu ikundi icio ni undu wa maundu maria marumirire Kate na muthikiriria ni kwari na maundu tutari twega nikio mamenekire nikio na thaici igithi kuga uguo ri andu monaga tari uru ndirau no na kuria tuthia kuhunjia ni twiraga andu ni tutiria gikundi ona kimwe uguo twageithania thayu ni wega ngigeithie muthikiriria ndimurie muthikiriria wi thayu thayu na thayu ni undu mwana kuga shalom ni Kihibirania kana ni Kiyahudi shalom ni njitagwo Njoroge na ni thengio muno ni tondu wa gukorwo ndi thiini wa channel ino ya Kate Njuju Official na ngwihoe we uta subscribe ite tonya kuo utigirire ni warikia rituru subscribe ni yarikia na ndi
na to uguo tu no tukene hindi ya ungi share message citu kuri arata aku na ningi coke kuraiki tondu nitumaga video ne egie na stamina hindi ya wa like na hindi ya mwace kagia na stamina ikahota gukorwo ni irahota gwikirwo muno neko andu mahingura YouTube ikonekanaga muno uguo ni thengio ona ndi munyite ogeni kuri we Kate aya mundu rauga atiriri video na twirigite gwikira ri hena ciuria ngwenda gucokia nini akauga atiriri confusion. Preachers are creating their own stories. Watu wajisomee Bible peke yao na Roho Mtakatifu atupe ufunuo. Akauga atiriri stories za jaba hizi. What befalls on Romans 10:4. Jesus is the end of the law for the righteous. Aha. Kethome tondu tini nyandikite. Mundu rakwirire atiriri. Hi thombi ria wekirite kanyamu karia wekirite gitamba kiria wekirite. Agakwira ioni ya Waislamu. Ndenda kuga tondu ni kuri andu maratu challenge ni undu ataitu ria turekirite tutanaingira thiini wa githomo gitu muthenya wa muthi. Neguo. Makauga taitu ndiratwarana na uhoro. No ira wa mani ati ungithikiriria rugano ru ruothe ri ni ukuona haria turutire ginya taitu. Neguo. Githitiguo no gacunje tuoire o thiini wa ndeto ici ciothe tukuheanaga. Twa gacunje kamwe twagatua taitu. Ti ndeto tuthire kuharana kuu. No anyita andu ni mathikagiririe na auga atiriri you are misleading people by your teachings. Dinakemenya amini atia no riu ri kiuria ndungikituika ati no akimislead andu asa mundu garurukite akauga ni acokete kuona dressing code ya watho njega ando mundu ngirauga atiriri hau ha miaka ri nonsense jikare miaka 889 kiria kanua karutaga no kio ugekaga atia kanyitaga we utarenda guikara miaka iyo ri huruka uhoro we thiaga huruka uhoro ugithie kuri aria angi magithiaga rema njira ni nyingi cia kwiruta muoyo akondenda guikara ri angikondu kwenda guikara we thie ni twakuohora hwaini tondu urakiuga ndungera guikara miaka ugithiage ugondu gukienda guikara ithu no twende guikara koguo thiaga tondu riri twathomire tukiona ona aria maikaraga miaka iyo Ngai athiaga akimeruhagiria hinya ati uretwo gakenge wina miaka igana nini wina miaka igana rimwe nirio wi gakenge yani nduraigua atiri mundu ati na miaka 500 niguo araciara mundu na miaka 500 ndakoragwo e mukuru kiari ukimkijana runa mundu wa miaka 500 akiri riu mundu ta producer tondu riu mundu gwiciria aroya uhoro wa miaka iyo na matuko maria turi muthenya umu gwiro ndo mweketi na muthikiriria anyita haha andu matioi Ngai andu ni kuhanania mahananagia muhano wa kumenya Ngai nuna ndu mamenyete Ngai ona Ngai ndamenyagwo nundu wa mahoya kana kwihinga kana ki andu mamenyete Ngai na makamumenya kunari taru guikara miaka 900 atakiri mira kuhe Ngai Ngai atarakibatara kuringa kiama we no ukuona tari kiama miaka gwakiria maikaraga miaka iyo taru na gukiria andu twina wa miaka igana ria twendi ati heni na meku my father ri ena miaka igana ria 5 105 years na ario kuo heni andu gutiri undu Ngai ataikaga atangihota gwika na Ngai tiga ni gukire mandu maremire ri maundu maria Ngai ekaga tene inya ucio ario naguo nginya ndathome mone atiriri oria andu mokite maremeire Ngai ri andu miaka yatinirio gikinya 120 o the more andu mathire makiremera Ngai ri igitinio ningi kirehwo nginya ki 70 riu etinetio riu na riu na Ngai ndariti hau akije 40 riu na nikio riu tukiaria haha tukauga atiriri thaisi mwana kwa miaka 40 nginya megutha moriri ndari nima it is true no menye mundu ndo wohuragwo mutumia ndagaga megutha ndakaga turi na moi mutumia ena mo no anyita mundu ria utunyagwo
hinya uraigwa mutumia ni agite hinya uri waigwa kwenda ndawa irathondekwo ya kuongerera hinya wocio hinya wa utumia ithondekwo cia tondu murume ni ukorwo wina watho ni wohetwo niwe custodian wa watho wa Ngai kwarema ni wohuragwo mutumia ndahuragwo no nyita no na huragwo ni undu wa muthuri miaka mini turaikara na nderia andu marathi matu-ini matire guthie no ko nwenda guthi tutikugiritie you are free na ko matu-ini macio wendaga guthi ri you are most welcome there ni matu-ini gutire kundu welcome itwo ko to ni thomete maandiko makanjira ona kiri kwerania andu meheranagia ati mundu aku ati umweke mari pema peponi mundu athia na guko iguru kana thikago na guko thi kai Jesu athire kwa Jesu ndwe ti mundu ona tari mundu tukirumagirira Jesu aza Jesu ti mundu Jesu ni muru wa Ngai tathikiriria maandiko marauga reke topic iyo nona topic iyo tukamiaria topic iyo na ni ngukurehe hamwe na mundu ungi nigetha twario horo wa topic iyo reke twario horo wa topic iria tuma na muthenya wa muthi na ni tureranire ni tukwaria uhoro wa the significance ya irua ni tuiguite ndeto nyingi muno mwana wa kahiaru uyo tondu uratwirire nginya ciathe-ini cia Ngai ciathe-ini iria ciathitwo ni Ngai gutire muthuri ndagirwo ni gukorwo agithie kana kwamukira giathi kia Ngai atari muru kana na kihinyumba na no horo ucio tini ndauga na tucoke thutha hanini tu review video iria twekire ni twaririe tukiona atiriri Ngai ni augire atiriri ati mungikaga kuigua mawatho makwa ri ngamuhura na maundu maya ithu tutia mathomire na muthikirie no acoke video ini twekire igiri ati Ngai akamuhura na mawatho akamuhura na mahura maya na mukahuro ni undu wakwa kuigua ki ni undu wakwa kuigua watho riu mahura macio Ngai eranire ni akahura na mori ni undu wakwa kuigua watho ri already ni muturahurwo na ni muturahurwo namo no tuingira uhoro wa watho ri tukerwo watho ni wathirire ati Jesu ni final niwe end of the row Ngai Kate na muthikiriria Jesu atuika end of the row na niwe wauga atiriri ndinoka guthukia ndinoka gutharia na coka aheana auga atiriri ni muona asironga simurona Biblia yo irugamitie mumenye ndire hanene ndire ha hakui ugu asironga sinirugamite ndire ha no muona yago mumenye ndamieherera Jesu augire atiriri ni uthu iguru na thi ithire gukira kairia kamwe tugakurwo kamwe tugati ke watho-ini kore ni Jesu auga ke watho-ini na akauga watho-ini wao ndaugite wa roho mutheru wa Ngai tathoma kiti tathoma maandiko macio tuigue kana niguo nigetha tuke ni thiini wa Luka 16:17 Luka 16:17 tathoma igue Luka 16 17 no riri ni uhuthu iguru na thi iguthire kuri gakururo kamwe gati kari watho-ini wa Ngai kore gwetaga o hautu ni uhuthu iguru na thi sikorwo itiriho it is much easier for heaven and earth to disappear kuri tuga kururo kamwe gati nuona ti yandikagwo yandikwa coka gekirwo haiguru gakururo gaka gake haiguru niko getagwo gakururo nwanyita kangeherio ndemwe no itigaraga no itwo ai kana itwo ero gekirwo yetwo riu kangehera haha ri ni acenjia uguo kiritwo gaka gatingehera nigetha ndemwe no ndigeke atia ndikate meaning yayo na ndikare confusion ati ni uhuthu nuona gaka gati ni kanene gukira thi na iguru ke watho-ini tike handu maandiko-ini mothe ke watho-ini kangehera nwanyita nawe kehere ku watho-ini wao wa roho wa Jesu kana wa Ngai watho wa Ngai ni uriku kai Ngai mawatho meri watho wa Ngai ni umwe uria neanire kuria kirima-ini ndari ungi watho wa Ngai ni uria aneire Musa akimira watho uthio tongori nikio Jesu aroka tondu ni amenyete athie maundu ma mothe ni makeherio Jesu ti mukegu ni amenyete na akaova cimbere ni onete arikia guthie kwi maundu mageka atia magacenjio na nigetha andu matikae gugeciria undu ucio ri
ekerie kindu kiria kironania kindu kiria gitangeherio ni mundu akeiga thi thino no ngeheria gutiri uguo akiuga thino niyo ingehera mbere uguo cironga murona thi mumenye nginya gutire gakururo keherete na ni watho-ini wa Ngai riu kuma uri tareke tuge maundu maria turenda kwariria megie ohoro wigie irua ri ni weheririo wikuo ni weheririo matuko nimo moeheririo ona ti matuko ni irua rieheririo gutire irua makiruaga kurua ku uguo niguo Ngai augite tariu ngurie kiuria ingiuka ngurehe ngwira urimire mboco ngwandike wira ngwire rimira mboco thie ngore ne umire mboco-ini wathi mbembe-ini ri no ngurihe toni ngwendaga ki mboco irimirwo noe wateng'era ki mbembe-ini na tu mugiko uga wira wa mwitumwo nduri mucara niguo ti irua riria Ngai aigite ri ria mundu riria associate mundu na Ngai ri ti irua ria mwana agika 80 ti irua mundu mwana agithi junior secondary ti irua ugiuga ati mwana wakwa ni aragimara nigetha ndakae guthi kuhurwo kuria secondary Ngai augite marue matikahurwo secondary asa ati kurua ri ati ni ku pass light of passage Ngai augite uguo Ngai augite uguo taririo ria Ngai augite koguo ri muikamba no we ukoragwo kiri watho-ini wa irua muikamba aruithagia na thiku cigana 8 irua ria Ngai tiga riria ugikuyu agikoma uga ati nio ene irua asa muikamba rugaga ria mwana wake arua na thiku 8 mwana irua original ni ria thiku 8 na Ngai ni amenyete irua ria thiku 8 rina uhoti uriku nona mwana akirua na thiku 8 ino mwana cio ndarwaraga mwana wa thiku 8 angirua to ni ndwithitie na thiku 8 8 days ngirina kana kama idota karakiuri na thiku 8 Ngai tondu gwakwa gutigikara kihi na ndaruithia kau ndacoka ndaruithia kama isani goka gwakwa uikara gwakwa Ngai goka ndagaikaria thiku 8 akanana gakirua ni gwakwa utire kihi na gitingikara riu gegwitirwo ndagitari iri ndagitari agoka na nui mwana wa thiku 8 ndarwaraga tiga kurwara ona tumahira tutiumaga yes ndaruithiri na thiku 8 kwanza karuire muthenya wa thabatu na kwanza kwari thabatu na kwari giathi kia horohio atonement riu githe ti uru ndaingirie ni tuhingagia watho iguru ria watho to ni kuhingia urahingia watho ndungiuga ati to ni thabatu ndukuruithia riu kwanza ri kwari thabatu ngihingia watho wa irua na twari na igongona ritagwa atonement ria horohio ria kwihinga riria nirio Ngai athurite na nirio Ngai akoragwo amurite na nirio akoragwo atamburite uguo ndenda kuga atiriri mwana ucio arua muthenya ucio aruire ri muthenya uyu ungi ari muhonu na gutire dawa hakirwo ona ki niki atiriwa kire kuhingia watho no kihingia watho gutire consequence de kuhiuhirio ona karaikara ona nyina andu ngimenya ndagatiriraga ona karirio haria he ndagitari no karirio ni kugio indiri mwana ugithi na kumucenjia na fini ariraga kugadio ni akugadio no atiri ati kindu ya gutinda hau ni kindu urethi muku gutiri kindu kigata kuhingia watho gwi camaki na tondu turathi hau nigetha tuone significant ya irua ri tani twamitunie atiriri irua rieheririo niki ria Ngai rikio irua ria guthi secondary irua ati ria kugimara na gutire irua ria kugimara kurua ti kugimara atiriri urito wa irua ni uriku urito wa irua nigetha riri nigetha gutuike ati nirikweherio ri nduthome mandiko tuigue urito wario ni uriku thoma uigue irua niki significant ya irua Genesis thoma Genesis 17 uthome verse 9 to 13 uigue significant ya irua nikio rieheririo nwanyita nikio irua rieheririo tondu ni riamenyekanaga niki taru reke ngwire mundu angera gukunina ri aithaga weak point ciaku nwanyita agakunina nona kiti ungi mwikona ucio athira weak point nigetha turutwo hau ri ndienda tuthome ri tokire kweheria irua tondu ni kwamenyekire irua significant ya irua between man and God na muthikiririo nyite
uria wokire kweheria kana uria wahuthikire nigetha irua riehere ri ni amenyire significant ya irua kiria rirehaga gatagati ka mundu na Ngai na kiria rituragia gatagati ka mundu na Ngai thoma wigue na ni irua ria mundu metiria mutumia ni agio ni kurua aca mutumia ndagiro mutumia na tutiga kurua tuga kuhetura mutumia it is against zero aya kiambiririe 17 muhari wa kenda twambiririe kenda tuthie nginya 13 nigetha tukorwo tukiona atiriri irua ri riari na uhoti uriku kana riari na maciaro mariku hari mundu gatagati ka mundu na Ngai haya kiambiriria 17 mwari wa kenda kuma mwari wa kenda ningi Ngai akira Ibrahimu atiri nawe ha uhoro waku ri tura urumireire kirikaniro giki giakwa we mwene na mbeu yaku ya thutha ogwata njiaro ciayo ciothe na riri kirikaniro giakwa kiria mugatura murumireire gitu na inyue na mbeu yaku ya thutha nikio giki ati mundu o wothe wi thiini wanyu wa muthemba wa arume no kinya akarua na muriruaga nyama ya mwiri nyama ti ngoro nyama ya mwiri iria yagirima githungu kiuga for skin uguo no nginya utemwo urutwo nyama kiu niko kirikanio kia Ngai ati mundu atemagwo ti ngoro atemagwo nyama ikarutwo ya mwiri yagirima naguo undu ucio utuike ruri rwa ati he kirikaniro gitu na inyue ati yatuika ki naguo undu ucio ri ti kugimara tondu mwana ni areka 80 undu ucio wa kurua nyama ya mwiri ri utuike ruri nwanyita ati ni hagia kirikaniro gitu na inyue no igue aya naguo undu ucio utuike ruri rwa ati he kirikaniro gitu na inyue mwana wothe wa kahi wi thiini wanyu anina mithenya 8 no muhaka akarua mundu wothe wa muthemba wa arume njiaro-ini cianyu ciothe no muhaka akarua ogwata uria utari wa mbeu yaku aciarirwo mucie ona kana akagurwo hari mundu wa kungi na mbia mundu ucio aciarirwo gwaku mucie ona kana ucio uguritwo na mbia ciaku ri matire hingo matekurua niguo kirikaniro giakwa giture miri-ini yanyu gituike kirikaniro gia tene na tene everlasting covenant thurikiria hau ati gutiri mundu wi thiini wanyu wa muthemba wa mundurume utekurua nigetha kirikaniro giakwa kero giture ngoro-ini kero giture ku miri-ini yanyu kero keigirwo duration iriku tene na tene ni kuga atia Jesu oka tene na tene kuga Jesu oka tene na tene ni kuga kirikaniro kihinda gakinya githire tondu tuga ni tugatura muoyo tene na tene ri kuga tene na tene ti kuga ati it is eternity it is with no end githe tiguo ni undu tari na muthi uguo horo wa kurua ti undu wina muthia na kwero maruage na thiko 8 riu niki gwokire gwicenjia irua rigiuka rutithia thiko 8 ukora wahuthikira rutithia thiko 8 niria mwana agika 80 no aheanire na ni turena kwenjia society koguo ri arua agithie 80 ri hatire na kirikaniro kiu gia tene na tene twarutirwo kirikaniro-ini gutire riu tuhana tandu mataruire no riu tondu maundu macio ni mekikire na tutioi ri riu nikio tuhetwo ihinda ritagwo ihinda ria grace nikio tuhetwo ihinda ria ki ria grace ri yari ya guka tondu watho uria twaigirwo ni twaregire kurumirira ri already tugitwirwo gikuo ri nwanyita riu ni hindi grace iria ni hindi grace iria iraruta wira grace yagirwo kuruta wira in this way ati ni yagukora wi utari watho-ini no twirirwo gikuo igakuruta gikuo-ini igagutucokia watho-ini grace ti ya kuhura watho grace ni ya gugucokia na riko mundu no anyita uria ndirauga nwanyita mona kirua tukiuga ati ni arua kana ni agimara agika 80 ri ucio tiguo muoroto wa Ngai reke ngurie he undu wauga ati kana he undu twathoma tiwe wauga tiwe wauga ni guthoma twathoma ati kana karutwo nyama yo yagirima irutwo
irutwo haya tondu ni kuri riu ndio go phrase uguo ni ndame harenda kuga ni getha ndigatuike riri ndigatuike ni ndaria uru hari arume makoragwo na kindu gitagwo ngwati na ndekerwo ngoro ni ndaria uru kana ni ndaria kiugo kia urathoni tondu ciana tikia uratho kana uhuthire wega atiriri nyama etigagio nditinagio karutwo ni tigagio igathiorwo atiriri riu ni irua ri andu riu ni irua yathiorwo ikakia kanyama kangi ikacuhio no gacuha kau ri ni mehia kuringana na Ngai ri yari rutwo mutoni nira gacuha kau gagwika atia kenguri gagwika atia kamucuha gatanekirwo ri gatanekirwo ri kana irua ritanoka ri atumia matiari kuona thuri mari kuona kamucuha kau ni kega gagwika atia thikiriria ngwire ucio ni umundu ucio niki riu ni irua ria mundu irua ria Ngai ni nyameyo irutwo ni waganu mentality kanyamu kau gagikirwo ri karasiria undu wa waganu ati ni gagutwiciria kau Ngai ndaugite uguo na tige gugurie ndweke njurie muthikiriria na mutumia na nginya atumia ni megukonfirm nani ni megukonfirm kaindo kau ni abotige matiratiga arume agiku menacio magathi kuri andu tigaru no cio kwasa ri mathi kuri we ri ona ndarutitwo ena ciothe yani ukoroga ni mutumia wa mundu obitwo ni mundu utaruaga obitwo ni mundu utaruaga tigaru guguo acio mena ko ri mutumia akuaga gutiga agathi kuri andu matekiragwo to ti othe magikiragwo agathie ona mutumia akuo obitwo ni mukabiro ndikwenda kugweta kabiro nemwe ndiendaga we mutunyire atumia mutumia waku ri agutigite winako agathi akoyo no kuri andu magikoo nako na matiwe gukahuthira ni karabatara art gati na mana thini gatutinero gekirwo Ngai ndanarehe irua nigetha ati he kaundu arathondekera mutumia arehe irua nigetha waigua ati nigetha undu ucio utuike ruri rwate ni hagia kirikaniro gatagati ka mundu nau no ona haria hana arage kirikaniro ni hagi turutirwo abotige ruri akiri na ruo no cio winako ni abonyite unyite wega turario horo riu ukuringa na Ngai Ngai ndanauga nigetha mutumia athondekerwo wira wanyita Ngai auga karutwo nigetha undu ucio tuike ati ni hagia kirikaniro kia mundu nau kia mundu na Ngai riu andu makirehe waganu wao makireki waganu wao no matitura mathira ithe ndona nyamu icio miri yo yarume ni tumeirwo kamuhuko kangi ni ri kamuhuko ni matumeirwo riu tumihuko twa kuharukia nigetha makagane tumenyore na inadu akatheka muno bagakera muno nginya wathi mathibitari-ini nginya gadio nginya kuko na ciothe mbai-ini he tumitungi tukorwo tuigitwo hau one ireku twikirirwo hau ni twariri ndenda kwaria kirikirwo atiriri waganu twikiritwo ni undu wa waga na gukanyamu kau gatinekirwo ni kindu gwa kiri kingi ni undu wa waganu nigetha andu makiuge ati ni nyendaga waigua atumia makidiscuss ngani nyendaga mutumia no nyenda mundurume wina kina ohana na ucio ni uguruki irua ritiari ria maundu macio irua riari ria kuonania ati gatagati ka mundurume ni hagia na kirikaniro kia ona Ngai ni ruri rwa kuonania mundurume na Ngai mena kiriko na nikyo ruga gikorwo ni kirikaniro gia gutura tene na tene gia gutura tene na tene no menye mundu utari na ruri ru ndagirirwo kuria giathi nginya kia mwathani ndari na njuge haha Ngai au aheanite mitaratara ya irua ya thiku 8 mwanyita nikyo turanitwo na Ngai ona twageria kumuthaitha twageria kumuhoya kumuturiria maru kwihinga Ngai ndaraigua tondu Ngai arona ihi Ngai arona andu matari na kiriko nake Ngai arona andu matari na ki na kirikano yani tweheririo kindu-ini gitagwo covenant ya mundu na Ngai na no turenda kwenjia associate na Ibrahimu tutire tukiwa Ngai wa Ibrahimu ndagwita we Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu tenie ndi Ngai ni hoyaga Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu nuramenya gwitwika kwenjia associate na Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu ni kuga atia kuga Ngai wa Ibrahimu ni kuga Ngai wa kirikaniro kia irua by the way
tondu kiu nikio marikanire na Ibrahimu nikio urenda kutonya we urenda kuguthuka kirikaniro-ini no ruri rwa kuonania wina wikirikanio kiu nduri ni uraregana nakio anyway ni twehirie ithuothe na twehirie ni tondu twahingicirwo tondu tutioe ta ningirua ri ni ndakiui ona ndoe kurua gwatia ona ti baba witu wina thina ona tiguka aca ona tiguka waguka tiwe wari na thina kihumo gia thina ri ki aregi watho-ini na maithe maria maregire watho na thikiriria ngwire Paulo tiwe wari na thina tondu Paulo niwe munini niwe mweherie muhunje injiri ya kweheria irua ni Paulo no tiwe wari na thina ni kuhuthika ahuthikire ta Roman mercenary ikarwa jitha Paulo atumikire ta Roman mercenary tondu nioi watho na Paulo nioi significant ya irua nioi uritu uri ukoragwo kuitwo ni iru tondu nake ari muru tondu ari muru oguo ri na ruite kirikaniro-ini kia Ibrahimu aruire haria kirikaniro-ini kiria kia Ibrahimu aruite na thiku ya kanana tondu aruite kiyahudi na riu ni oka ni anyitwo ni ahakwo tondu ingi ukahakwo tondu ni ngui njuke gwaku ngugere ngero tondu ni ngui mundu ageragwo ngero ni mundu uria tondu kikuracho kiguo ni mwako riu mundu uria ungiarire watho ni mundu wiki watho ni mundu wi watho Roman ri ingiahuthirire u tondu nao tondu matiaruaga mangiahuthirire u Romans matiruaga matiaruaga nginya umuthi matiruaga tha ici ndiui no ni njui ni maruaga no matiruaga irua riria original umenye atiriri Roman ingiahuthirie mundu wiki mundu wi watho nigetha anine ki nigetha anine watho nikio moire Paulo na nikio Paulo arathi kuhunjiria athi kuhunjia ndathire kuhunjiria andu amarue ona ungithoma thiini wa Agalatia 2:1 uthii uguo nginya 14 ni ukuigua Paulo akiuga nie Paulo ndumitwo hunjirie ki Gentile ni andu aria matekaga atia mataruaga na ni kwagire na kigiano kinene muno tondu no ngithoma maandiko ri thiini wa tumwo 15 ri ni kuragia na ngucanio kugituika andu aya maramukira uhoro ri mabundithio kurumirira watho na marue o toria watho wa Musa wathani gukigia na ngucanio hau tondu mission na muthikiriria aigue mission ya Paulo ndokaga nigetha atumie andu mende Ngai oka gutuma andu maruruke Ngai amagereirie rungu chini ya maji ndokite ina no open way ati andu ni mekumenya na horo ndiraria ti ati ni story cia jamba na ndiraria ngenie muthikiriria na hatiri kindu ndirenda na ndi njugaga uguo ndiraria nigetha muthikiriria menye na ndinaria uguo ona wanuma ni sawa ni ndinakwira nigetha ucenjie no ndakwira nigetha obey ni maidi ati horo cio no igue na time ya judgment ya kinyari ndugatuirwo ta mundu innocent ugatuirwo mundu utari innocent tondu igue ni iguite Paulo ri ungithoma thiini wa Agalatia ri arauga we ndatumitwo ahunjirie andu aria maruaga katiguo atumitwo ahunjirie andu aria mataruaga na nikio urakora ungithii thiini wa Agalatia 5 mwari wa 2 ni arera andu no me icio ni iheirerwo ta thoma uigue ihe ikiario ni Petro ni Paulo ta igue Agalatia thoma uigue hau Agalatia cigana rira Agalatia indi 5 ta thoma 5 mwari wa 3 wa 2 uigue uri arera ihe Agalatia 5 mwari wa arera ihe atia riu ri ni Paulo ngumwira atiri ati mungitikira kuruithio ri Kristo ndari undu angimuguna naguo ona atia ati arera andu maruite kana mataruite uguo arenda matigeke atia matikarue na hale ni tuiguire irua niki it is an everlasting covenant or it is a seal ya kuonania between man and God there is an everlasting covenant oguo ri Paulo akira andu aihe mataruite matikarue ri arenda matigeke atia matikana tonye itareke njuri atiriri Jesu oka mundu ri ni aruire we ye ni thiko ya kanana
tondu no nginya ngehingirie watho tondu aciaritwo thiini wa muhirika wa Yahudi no nginya ngehingirie watho wa Yahudi na ni ahingirie mawatho macio mothe no riu ri mundu ugwitwo Paulo ri ni mujanja ni arenda kuruta andu covenant-ini no ya gutura nigetha andu makorwo matiri na reke ngwire ituiro ria Paulo ria tuirwo tene nona uria Saitani atuirirwo ati Saitani ndari na repentance agirepent atecoke mwena wa Ngai niguo Paulo atuirirwo Paulo ndagathi kwa Ngai Paulo ituiro ria Paulo ria tuitwo tene agikuirirwo ni Jesu Kristo atekeikatia agikuirirwo ni thakame ya Jesu yakimuthambi uhoro wake ituiro riake ni ria tuitwo tene rirakiario thiini wa ibuku ria Juda ni ituiro ria Paulo ni arikitie gutuo riu Paulo atakire wa muoyo-ini Paulo ni jambazi Ngai ni jambazi tithikiriria arauga atiriri na riri mwari wa ithatu ona no guthi na mbere wa ithatu na riri ngumenyithia o ringi mundu o wothe uria ugwitikira kuruithio ati ni thire ari naguo wa kuhingia watho uguo mundu uria uruitegirwo gukorwo akihingia ki watho wothe agigukorwo akihingia watho waga kuhingio ni ihi tondu cio ciarehirwo injiri yakwa kurua no tathikiriria ngwiciria wanaigua maandiko maria maugaga atiriri Paulo ni aririe kanitha wa Galatia akimoria atiriri inyua Galatia akamurogetwo no mwanjiririe uhoro na roho mwarikie niki urece niki aramori uguo tondu riria ukire riria athire kuria kuri ya Galatia ri niho aramabundithia kwaga gwika atia kurua ni aramagiria irua ria mwiri na kimera o ni arameheria kirikaniro-ini arenda kumaruta kirikaniro-ini ni amagiria matikarue amero mutikarue inyue mumenye mwetekera kurua Kristo ukorwo with no value to you de kukorwo akiadi value kuri inyue ugu mutigetekera wika atia kurua mutigetekera kurua agithie athire Petro no magiuka gikundi kia Petro giuka ikihunjiria andu the same Galatia ohoro wa iru na magitekera wika atia kurua Paulo agicoka guka ri andu maruire tereke ayukirirwo kiburi nyua Galatia kamurogetwo no mwanjiririe na roho rau mwarikiriria namwe tondu irua riria marutitwo ti ria mwiri ni ria roho ria kurua ngoro na riu ni marutirwo ningi ria mwiri na marua nikio marero mwanjiririe no rutani wa roho akurua irua ria roho riu macoka gukuririe na riaki na ria mwiri hau niho meri no nginya muthi ona andu matire mamenya uguo niguo Paulo ekaga atia amanicaga tathikiriria wira wa Paulo ri wari umwe na tiwe bekaga maundu maya na hinya wake ona agithie Dameski kuraga nari githiti marwa anekeragwo maguthi kuraga andu kana tiguo niguo uguo tiwe wekaga uu ewe we ni kuhuthirwo ahuthagirwo ni Roman government na ngwenda muthikiriria anyite haha wega na ni heanaga ngerekano no Kate gwiko wina muthuri njuke ngwira muthuri waku nie ndi mutumia ngwire Kate ucio muthuri waku tigana nake ucio na ni gukuragithia ucio ni muhanyi tigana nake Kate uta muthuri waku rucio nyone ungore nake ni turahikanirie ri ungiuga atia ulichezwa riu reke tuone haha sincerely speaking Romari niyo yoragithia arutwo thia mwathani aria kirima-ini kia mitamayu matigeirwo commissionirwo mathi makahunjia horo retiguo manjiriria kuhunjia ri othe matioragirwo mahuranagio na gatagati makarugwo na nyungu magekwo atia mathayo othe ciruna yani makiuragwo na moragirwo uru marikia kuragwo ri Rome gika atia ikioya horo uria kuraganagira ikiwa ru niwe rahunjia tabone taru Kate gikukora ukiria irio ri gutunya irio ciaku irio raria njithi cite ri ngurehere ciakwa ri nwagire kuria no nginya mehai ngareherwo irio ihana atia na nĩ ciakwa nikigiatuma eherie ciakwa injiri ria yatigitwo ihunjio ri tondu hatiri handu Jesu atigite auga kuhunjio wagarari wa irua ri niki giatume hunjio ya hunjio niki na andu aria magirire gukorwo mena injiri andu aria magirire gukorwo mena injiri
original ni atu amwathani aria matigeirwo injiri iyo ti Barnabas ti Tito ti Timotheo ti Timotheo andu aria magirwo ti Philomena andu aria magirwo ko makihunjia injiri ya ma ni arutwo 12 nio mari the stronghold kana nio mari the pillars ngorie kiuria no nyite hau thiini wa ketorore thiini wa Revelation utarwa Revelation 21 ketombe twethe kana Paulo ri thiini Paulo eja keto prove na maandiko tathoma Revelation 21 Revelation 21 ne tukulithoma kana tukinya ndiramenya exactly the verse no ya 21 utajiriria oro wa Jerusalem ya tuthome uhoro wa Jerusalem aya ngicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru amu iguru ria mbere ona thi ria ya mbere ni guthenga cia thengete igathira iria riria inene nario rigakiaga na ngiona itura riria itheru Jerusalemu iria njeru rigiikuruka rikiuma iguru kwi Ngai rithagathagetwo ta muhiki agemeirio muthuriwe na ngiigua mugambo munene woima giti-ini kiria gia uthamaki woiga atiriri gikaro gia Ngai ki hamwe na andu nake ni eguikarania nao nao matuike andu ake nake Ngai we mwene agiage o hamwe nao e Ngai wao nake ni magiria maithori mothe mathire maitho mao nakio gikuo gitire hingo gigacoka kugia ona gutire hingo gigacoka kugia gutire indo gwacoka kugia na kieha kana kiriro kana ruo maundu maria ma mbere ni mathengu magathira nake uria utuire aikarire giti gia uthamaki akiuga ni atiri maundu mothe ni kumeruhia ndirameruhia nake akiuga andika amu ciugo icio ni cia kwihokwo na ni ciama agicoka akinjira atiri maundu macio ni marikitie gwikika ni nie Alpha ona Omega kiambiriria ona kirikiro mwari wa 6 athoma ruga tu uthie muhari wanjirie muhari wa 11 riri ona riri wa Ngai thina mbere riri ona riri wa Ngai okay reke nyambiririe hau Jerusalemu rigiikuruka rikiuma iguru kwi Ngai anjiria 10 kiti okay nigetha muthikiriria nyite niki twina turenda akinjoya ndi thiini wa roho akinginyia kirima-ini kinene gitugiruma akinyonia itura riria itheru Jerusalemu rigiikuruka rikiuma iguru kwi Ngai riri ona riri wa Ngai mutherere wario wahuanaga ta wa kahiga kegoro muno o ta karia getagwo jathifi gakengu o ta gicicio na rina ruirigo runene rwa mahiga ruraya na iguru ruina miromo 12 na miromo iyo igaikario ni araika 12 ningi akandikwo maritwa na nimo maritwa mamiriga iria 12 ya ciana cia Israeli hau ati miromo-ini yo ri rina miromo 12 mirango entrance 12 na yandikitwo maritwa ma mihiriga 12 iria 12 ya Israeli ikuruka rigu igue aya nikuhenda ya niriwa sorry haya tumaha tumari wa 12 na rina ruirigo runene rwa mahiga ruraya na iguru rui na miromo 12 na miromo iyo igaikario ni araika 12 ningi kandikwo maritwa na nimo maritwa ma mihiriga iria 12 ya ciana cia Israeli mwena wa irathiro ni riua kwari mwena wa irathiro ria riua kwari miromo 3 na mwena wa gathigathini miromo 3 na mwena wa guthini miromo 3 na mwena wa ithuiro ria riua miromo 3 na ruo ruirigo ruu rwa itura
rwari na itina 12 Ati rwari na iguru aha wacio ikagĩa na marĩtwa 12 ma atũmwo arĩa 12 agaturume rũgame ndenda ũkinyie hau uthikiririe na ruo ruirigo rũu rwari na ruirigo rũu rwa itura rwari na itina 12 na iguru wacio hakagĩa marĩtwa 12 ma atũmwo arĩa 12 agaturume Paulo hau asa Paulo ndari mũrutwo wa Jesu abotige ngũrie kĩũria nĩkĩ atarapia tuma harĩa atĩrĩrĩ atĩ injiri rĩ yatigĩirwo andũ ma commissionirwo gũthi gũtambia injiri rĩ unyite rĩ marĩ igana 12 nĩyo itina cia injiri atĩ nĩ itina cia kĩ cia injiri itina ici rĩ nĩ cioragwo nĩ ciamunywo iramunywo nĩkĩ significant yako cimunya nĩkĩ ciramunywo tondũ nĩcio irũgamĩtie nĩo marĩ na kuru ya injiri ya ma rĩu nĩ cieherio kaitina cia nyũmba ingĩmunywo rĩ nyũmba no ĩrũgame hĩndĩ ĩrĩa maninirwo rĩ nĩho injiri yaninĩirwo na yarĩkio kũninwo rĩ nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Paulo oirwo nĩ Roma akĩingĩrio harĩa tondũ nĩwe ũĩ tũcocoro twa watho nĩwe tũcocoro tarĩu reke ngwĩre Kĩti ndingĩũka kũiya gũkũ apartment-inĩ ĩno ndĩrona haha itamĩũĩ Ngai no nginya ambie mĩcabi no tiga kũmenya no nginya njũke na mũndũ ũikaraga kuo I know no nginya njũke na mũndũ ũikaraga kuo anjĩre mũrango ũthiaga kuo tarĩu ũkĩambata niĩ ũrĩa ingĩkĩũra nĩ tũcira tũngĩ tũhana ta tũpanya ruti no njũre nĩ mũndũ ũĩ ndangiũra ũguo rĩ Paulo oka arehwo nĩ Roma tondũ nĩwe ũĩ tũcocoro twa watho nĩgetha amenyithie Roma nĩ atĩa na atĩa nĩkĩo aranyitwo andũ makauga nĩ kũnyitwo anyitwo agatwarwo kũrĩa thero andũ makauga atĩ nĩohetwo nĩ thirikari atĩ nĩ njohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega na tondũ ohetwo arandĩkĩra Korinitho marũa niĩ Paulo mũira wa ũhoro ũrĩa wa ma niĩ ndĩ gũkũ njohetwo nĩ tondũ wa ũhoro ũcio ndamwandĩkĩra marũa maya akahunjia enje hakĩrĩ bata ũrĩkũ wake kũnyitwo rĩu njĩre mũthikĩrĩria na nĩ wega niĩ ngwĩra ndũrĩ ndiĩtigagĩra tondũ kiugo kiugaga na mũini werũ mũnene nĩ ainire akiuga ngũria nĩ gwacerwo aira ehokeku maumbũrage maathani matarĩ naguo irikorwo ndĩ na guoya ona ũngĩnuma ũnjĩte story cia njamba ndimakaga no nĩ ndadeliver the right message ya Ngai ũrĩa kwenda ndĩmĩkinyi Paulo rĩ nwanyita Paulo ti kũnyitwo aranyitwo nĩ kũhithwo arahithwo nĩgetha adeliver message atekũrio tondũ ndangĩahotire kũmĩdeliver na gũkũ nĩ ahĩtagwo nĩ Ayahudi oragwo ũguo thirikari ya Roma yamũigire yatuĩkire custodian wa Paulo nĩgetha Paulo arĩkie mico tondũ thirikari ya Roma nĩyo yatũmĩte Paulo oke akinyie maũndũ marĩkũ nĩkĩo roka akamunya andũ irua-inĩ ta thikĩrĩria he kĩndũ gĩtagwo irua na thabatũ na irio indo cigana ithatũ nĩcio itugĩ iria itũragia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Balamu amenyire andũ a Isiraeli nĩ marega kũrumĩka rĩ ethire njĩra ya kũmaruta kĩrĩra-inĩ nĩgetha marumwo nĩ Ngai marumwo nĩ Ngai ndathire aigeria gũikia kĩrumi gĩkĩrema maita matatũ agĩthiĩ agĩciria akĩra Baraki nĩwe andũ aya marega kũrumĩka nĩ ũndũ wa watho andũ aya rĩ mekwenda kũrutwo watho-inĩ tũgwĩka atĩa marumwo nĩ Ngai we mwenyewe thiũ mathondekithĩrie iruga marugithĩrie irio iria magirĩtio matikarĩe macoke igũrũ rĩa irio rĩ mareherwo irĩtu andũ rĩrĩ tondũ nĩ magirĩtio matigakomena makome nao nĩgetha rĩu rĩ Ngai wao amahũre nĩ ũndũ wa kuna watho revelation kana kũguũririo igĩrĩ mwari tondũ tũrore rĩrĩ tũrore ka strategy ka Balamu rĩ gakũhĩngĩcithia andũ nĩgetha marumwo nĩ Ngai rĩ kana nĩ kararĩrĩrio haha tondũ nĩko ga strategy bado karĩa kahũthĩrirwo kendia kũgwete Paulo nĩ Roma tondũ Paulo rĩ ndarĩ we ewe na meciria ma matiarĩ make marĩ meciria ma Roma kana Paulo ndarĩ mũru Paulo nĩ kũhũthĩka ahũthĩkire he was used okay
na no menya nĩ mũru tondũ wa rĩrĩ itaru ingĩtĩkĩra ingĩhũthĩrwo tondũ nĩ ngũĩ njũke ngũgere ngero rĩ nĩ uma na hinya wa kũrega no ndĩna ũhoti wa kũrega tondũ nĩ njuge haca Kate rĩ Kate ndarĩ ũru na mũndũ ndigwĩka ũguo nona Paul nĩ ũhoti wa kũrega arege no ndanjĩtie kũhũthĩrwo haha kuna watho anjĩtie kũhũthĩrwo na rũhiũ tondũ nĩ rũhiũ rwahũthĩkaga mbere ndika nĩranyita rĩu mauma rũhiũ-inĩ macenjia strategy rĩu tũtikũmaria na rũhiũ tũkũmaria na watho thoma igue okay kũguũrĩrio igĩrĩ mwari wa 12 12 12 haya nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũgĩ runoretwo miena yeri atĩrĩ nĩ njũĩ kũu ũtũire o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa shaitani kĩa ũnene na no ũtũire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa na ndũigana gũkana wĩtĩkio wakwa ona matukũ-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa mũndũ wakwa mwĩhokeku ũrĩa woragĩirwo kwanyu o kũu shaitani atũraga no rĩrĩ ndĩna maũndũ mamwe ngũgũcukĩra matarĩ maingĩ nĩ ũndũ mwĩna andũ amwe kuo magwatĩte ũrutani wa Baramu ũrĩa warutire Baraki gũikia mũhĩnga mbere ya ciana cia Isiraeli atĩ marĩage indo ihakĩirwo mĩhianano ona mahũrage maraya noguo onawe wĩna andũ amwe magwatĩte ũrutani wa arĩa metagwo Anikolai na ũndũ ũmwe tondũ ũcio no kĩrire waga ũguo nĩ ngũka kũrĩ we ona rua ndĩmarutĩre mbara na rũhiũ rũrũ rwĩ kanua gakwa ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha nwanyita rĩ ũyũ nĩ ũhoro ũraguũrĩrio Johana already Jesu ndarĩ haha Jesu nĩ athiĩ tondũ Jesu ithuĩ tu ũraguũrĩrio Johana maũndũ maya Jesu e gũkũ aca ũithĩ ti Johana wĩ gũkũ na arĩ mũtũmwo ũmwe wa atũmwo mwathani na aroragwo nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩhunjia ũhoro ũrĩa wa ma nĩkĩo arerwo andĩkĩre kanitha mũraika wa kanitha wa Perigamo arerwo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ no mene Jesu athiĩte akamera ũrutani ũrĩa warutanirwo rĩ wa Baramu rĩ still nĩ kũrĩ na andũ marũatĩire ũrutani ũcio ũguo nĩ kũrĩ andũ mararuta mena ũrutani ũcio wa gũikia mũhĩnga nĩgetha rĩrĩ andũ meke maũndũ marĩa Ngai amarume arĩwe rĩu rĩ tokire tũkĩehererio irua na nĩrĩo rĩarĩ rũri rwa kuonania gatagatĩ ka mũndũ nĩ harĩ na kĩrĩkanĩro wona twehererio rĩ Ngai agĩtweherera tondũ kĩrĩa gĩgũtũhithanĩtie nake rĩ nĩ kĩehe oh my god abotige tarũ gĩkorwo mũhiku rĩ ũkorwo ina mbete na mũthuri waku ena mbete rĩ oke hwainĩ atarĩ mbete ũngĩka atĩa ũngiuga atĩa automatically ndũrĩ kĩhiko ndũkũmaka tondũ nĩweheria kĩrĩa seal ya covenant itũ rĩu rĩ seal ya covenant ya Ngai na mũndũ rĩ yarĩ irua na mbete no ĩcomoke no maki ĩno ya kũrengwo nyama ĩno rĩ Ngai nĩ amenyaga nona guko ũrĩa waruire mĩaka 100 rĩthiru arama ĩyo ĩrĩ oho ndĩngĩthira tondũ nĩ eternity nĩ kĩndũ kĩa everlasting nĩgetha kĩrĩkanĩro gĩakwa nĩguo tũthomire gĩtũre mĩĩrĩ-inĩ yanyu rĩu nĩ tweherio no ũmenye irua rĩarĩ na significant kana rĩarĩ na ũhoti mũnene mũno rĩ nĩwe mũndũ ũtaruĩte nĩ agirĩtio kũrĩa gĩathĩ nĩwe mũndũ wĩna kĩhĩ gwake nĩ agirĩtio kũrĩa gĩathĩ ũmũthĩ kanitha nĩ igiragia nginya tiga ũguo nginya mũhunjia ũtarĩ mũruu to makĩrĩ kuo aingĩ mataruĩte ndũĩ nĩ maraheana gĩathĩ yes mũndũrũme mũgima ataruĩte makĩrĩ kuo siku na ithe gũtirĩ okay nĩ gũkĩrĩ kabira ingĩ nĩ cio kũrĩ kabira itaruaga na no mahunjagia na nĩ maheanaga gĩathĩ ta thomai maandĩko macio metha-inĩ wa Exodus 12:48 ũigue kana mũndũ nĩ etĩkĩrĩtio kũrĩa gĩathĩ
ena kä gwake kana ataruĩte. The first thing to qualify you gukorwo ukiingira thiini wa bathaka kana kuria bathaka ni thome thiini wa Exodus 12:48 ihe ciaku ciothe cia becirue thama 12 thama 12 48 ni njega thoma 48 haya na rĩrĩ mũrũrĩrĩ angĩũka atũranie nawe ende kũrĩa bathaka ya Jehova rĩ andũ ake othe arũme nĩ maruithio na thutha wa ũguo acoke gũkuhĩrĩria bathaka-inĩ ĩyo amĩrie. Ũguo abotiga rũgamĩro hau ũguo nĩkĩ kĩramba gũqualify mũndũ ũyũ mũki mũrũrĩrĩ kũrĩa bathaka nĩ kũruithio nĩ ndũrĩrĩ itiaruaga no anyita itiaruaga ũguo kĩrĩa mũrũrĩrĩ angĩũka rĩ kĩrĩa kĩngĩtũmetĩkĩrĩke kũrĩa bathaka rĩ nĩ kũrua gũkũ aroka rĩ nĩ kwa Isiraeli ũguo Mũisiraeli nĩ aramenyekana obviously nĩ arua na aruaga na thikũ inya no arerwo atĩrĩrĩ no kũhapeni gũke mũndũ mũrũrĩrĩ gũtũrania nawe na akorwo nake no ende gũciriki pasa arerwo arume ake othe mambe make atia marue uguo ni kuga kwirwo arume ake othe mambe marue ri tondu moikaine matiruaga ri uguo ni kuga mundu woka ri ena imundu nene ena ciana ena andu a family yake anene ĩtotanithĩtie na maicana nĩ mũnene ithe tiguo na kwĩ hĩndĩ andũ nĩ maciaraga mũno nĩũkora mũndũ wĩna ihĩĩ ciake ithano arerwo ihĩĩ atanamba kũrĩa bathaka ihĩĩ icio ciambe ciĩke atĩa irue ikĩrua rĩ ithe to nginya we akorwo nĩ ũrambĩrĩria gwĩka atĩa kũrua ta ikũrũka ũigue we haya ano cokere tero kedimi cokera 48 na rĩrĩ mũki mũrũrĩrĩ angĩũka itũrai atũranie nawe na ende kũrĩa bathaka ya Jehova rĩ andũ ake othe arũme nĩ maruithio na thutha wa ũguo acoke gũkuhĩrĩria bathaka-inĩ ĩyo amĩrie na thutha ũcio atuĩke o ta mũndũ ũciarirwo bũrũri wanyu no rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtaruithĩtio ũngĩmĩrĩa watho ũrĩgĩtuĩkaga o ũmwe wa gwatha mũndũ ũrĩa ũciarĩirwo bũrũri wanyu ona wa mũki ũrĩa ũtũranĩtie na inyuĩ nacio ciana cia Isiraeli ciothe igĩgĩka o ta ũguo o ta ũrĩa Jehova athire Musa na Harũni mekeri ũguo noguo andũ acio mekire na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ mũthenya oro ũcio Jehova agĩruta ciana cia Isiraeli bũrũri ũcio wa Misiri iria irĩ mbũtũ nene ona rĩkire hau ũguo atĩ kwĩrwo gũtirĩ mũndũ ũtaruithĩtio ũngĩmĩrĩa ũmũthĩ ũyũ rĩ mũthikĩrĩria rĩ ũmũthĩ andũ nĩ mararĩa bathaka nginya na ciana ciao cia tũhĩĩ ũgakora mabangĩte raini atĩ tondũ nĩ aigua bathaka warĩa bathaka atĩ nĩ ũgũtũra muoyo nĩ marahe ciana cia tũhĩĩ bathaka kũringana na maandĩko rĩ nĩ maragiria nĩ maragiria maandĩko rĩu maheanaga bathaka mena authority yao tondũ kũringana na mwene bathaka rĩ ũrĩa waheanire mĩtaratara ya bathaka rĩ na ũrĩa watũmire bathaka ĩrĩagwo rĩ nĩ arauga ndĩkarĩo nĩ mũndũ ũtaruĩte kana ũtaruithĩtie nĩgetha ũqualify kũrĩa no nginya ciana ciaku arũme aku nĩo maretwo arũme kana nĩ ka mĩaka ĩrĩ nĩ kamũndũrũme karero no nginya kambe karue gũtirĩ mũndũ ũtaruithĩtio ũngĩmĩrĩa ũmũthĩ ũyũ mararĩa othe ithe matirarĩa ũguo rĩ nĩ tumĩte kĩrĩkanĩro kana tũtiumĩte nĩ twĩkĩte maũndũ marĩa na reke ngwĩre Kate na njĩre nginya mũthikĩrĩria tuonaga ũrĩa Ngai augĩte tarĩ ũndũ wa itherũ ciugo iria Ngai aririe ti cia itherũ na nĩcio itũrĩaga na nĩcio iratũrĩa thaa ici na ngwende gũkwĩra ũũ Kate na njĩre mũthikĩrĩria nĩ twamenyekire kĩrĩa twendete mũno na kĩu twendete mũno rĩ nĩ kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ ũyũ nginya mwana siasa ahũthagĩra okio enda gũtonya ahũthagĩra okio kiugo ũmũthĩ ona thaa ici ũrĩa ũratwatha nĩgetha andũ nĩgetha again confidence
kuri andu okire na kiu riu haha thina uria waingirire haha ri andu matiamenyire ati ni matwistwo na gaka niko gaturu kohoro ka maundu ma mothe ati andu matakamenya ni matwistirwo ni muroma thuru vauru turiukaga nginya guku tukarwa tukaingira mitandao-ini tondu tutikahunjia injiri ino tondu injiri ni cigana ni igiri injiri ni igiri he injiri ya ma ateke injiri ya ma na ni hari injiri ya maheni na Jesu ni amenyire akimenya arikia guthie ni guguka injiri ingi na nikio aramera atiriri gendai no theri tha ici utheri we urikuo tondu nduma ni reka atia ni roka nduma ino Jesu arathaga ni roka ri gutire mundu ukira uguo kamenya nduma ni yokire tondu riri ndungiwa nduma ni saitani juria niki kai Jesu akuo saitani ndari kuo arikuo ndari okuo matiambisha naga nake githe ndari okuo uguo Jesu tutingiuga a professor yaga uhoro wa nduma saitani a professor yaga uhoro wa kirira kiria giguka iguru wa kirira kiria heana na nikio rugage ndai no theri yani ri kugage ndai no theri ri ni kuga atiriri igua ikirira giki ndiramuhe muigue kiria giki ndiramuhe tondu ni kuri kirira kingi giguka ndume ngiro nikio rekeretwo nduma tondu ngithoma thiini wa thimo ungithoma thiini wa thimo 3:23 ri yugaga watho ni tawa na kio kirira ni utheri kiria ni utheri uguo Jesu akiaria uhoro wa gendai no theri ri aragia uhoro wa kirira kiria araheana kiria heana tondu ni kuri kingi kiroka na nikio arauga atiri thiini wa injiri ya Johana 5 muhari wa kindu wa 46-47 hau arauga atiriri aramera atiriri aramera njukite na ritwa ria aba no mutinanjitikira no ungi agigoka na ritwa riake ri ucio ni mukamwitikira no Jesu akiuga njukite na ritwa ria aba ni ririku ria Ngai ti Ngai ti ritwa ria Ngai kuga njukite na ritwa ria aba ni kuga okite na uhoro uria uri wa Ngai yani uhoro uria araria niguo ritwa ria Ngai no anyita tondu uigua atiri uri ugakaira Ngai ni akahonokio ti kuga Ngai teriu kwiragwo ati mahinda macio ma kurigiriria uri ugakaira Ngai ni akahonokio ti kwanire uge Ngai Jehova ti honoke uri ugakaira Ngai ritwa riu ria Ngai ni akahonoka ni uri ukaigua uhoro wa Ngai riu Jesu akiuga okite na ritwa ri ni kuga okite na uhoro wa Ngai atiki okite na uhoro wa Ngai no uhoro ucio ndunetikirwo no ni kuri ungi ugoka na ritwa riake kuga agoka na ritwa riake ri na riko muthikiriria mano unyite ha kuga ungi agigoka na ritwa riake ri ni mukamwitikira ri uguo ni kuga atiriri ungi ni agoka na uhoro wake we mwenyewe tareke wona maandiko macio uyu thiini wa injiri ya Johana 5 ngorore ni 5 injiri ya Johana 5 muhari wa ke tuthome muhari wa 43 tuthomere rau producer no tuongere ndagika ingi ta 5 Johana injiri ya Johana 5 43 haya Johana 5 43 njukite na ritwa ria awa na mutiko njitikira angigoka ungi na ritwa riake mwene ucio ni mukamwitikira inyue mwakihota atia gwitikia mugitikagira kugocana inyuene na mutimathage kugocwo kuria kumaga kwi Ngai uria uri o umwe wiki mutigeciria ati nie ngamo thitaka kwi ithe witu eho mumuthitaki na niwe Musa uria mwihokete amu mungitikitie Musa nie mwanjitikia tondu ni uhoro wakwa andikire no riri akoro mutitikitie
mutietikitie mohoro macio we andikire nie ciugo ciakwa mugacietikia riu ri ucio ni Jesu raria ciugo icio aiko mutietikirie mohoro maria Musa andikire ri na ni uhoro wa kwandikaga ri ni na mutingijitikia ririe andu ni maregire gwitikia uhoro ria ni maregire gwitikia uhoro ria Musa andikaga na Musa arauga ati Jesu arauga atiri Musa ti uhoro wake andikire ni wakwa uguo ukorwo ni mukwenda kunjitikia no mwambire mwitikie Musa arauga atiri ni njukite na ritwa riawa na ni mwarega kunjitikia no ungi ni agoka na ritwa ria riake ucio ni mukamwitikira na obvious Paulo arehe ndeto ri ciake ri in fact cirikubalika umuthi uthi wathi kanitha-ini ni horo riku rahunjio wathi ona riu tugitoka haha bara toka haha ona argument ira tugiuka na riu korwo andu no mamenye na maguukirwo haha ri ati uhoro uria waragio ri ti wa Ngai nona njugi umuthi na nyandirira itai na guoya na njiguikane ni andu othe ara mahunjagia Ngai muga ni Ngai marahunjia nona mundu othe hunjagia injiri ya Paulo mundu othe especially mundu muru a circumcised person uhunjagia injiri ya Paulo you are out of order injiri ya Paulo magi circumcised no magithie iti ategurie kio atathikiriria ngwire riu no tuticoka kiganda ringi tuturithio ringi gitingirua ringi Ngai ri nio etutiekirio uguo niwe ni undu wa kwenda na nikio arehete ihinda riri riu nikio rikinyitie ihinda riri riake ria grace ya kuga atiriri ni mawatho ni maunire no ni ndoka riu nie ndi Ngai ngatuma arekio akwa me mituki nigetha riu ri mamucokie kirira-ini onoko mwaruire mugika itire na ni mwaruire ri tuticoka ihiturwe tucoke nda maitu tuciarwo turwe thiko ya 8 kiria gigutuhonokia ni ati riu mawatho maria twagire gukorwo tukimahingia tha ituhi no na angiko ni tukwagi uguo ri then yona mahitia maria mangi mothe kana mahitio na maria marikwo ri then ni makiagirwo ni gukioherwo atiriri nona nginya haha tha ici tukinyite riu haha tukinyite tugithi kuingira dispensation ni uthamaki wa thayu hau tukinyite mundu wothe wihitie taratarirwo mehia kana wakomire na mutumia wene kana watunyania mutumia wene kana woragire mundu kana waire kiru kia mundu fumia haha uraiguira uhoro uyu ndutwireirwo mehia mana ku thutha kiria gigutuma andu manjire gutwirwo mehia ni kuma haha tariu ni uguo ni ndaruire ndi munene no gwakwa kungiciarwo kahi kage kurua thiko ya 8 no nimo mahitia macio nimo mahitia ndiukana wanyita na ngwenda andu manyite na mamenye muhunjia wothe uraigua gospel eno na nirio ihiga riria ria kurikia mwako ria kurikia uhoro na niyo great revival muhunjia ukuigua na matu make uguo na age gucenjia athi na mbere kumihura reke ngwire na ndiramahoire ihoya rimwe ndauga Ngai amuige muoyo ahunjia aria maruga turahunjia story cia njamba cia uthamaki wa thayu ati ni uguruki nie ni njuiti uguruki thie na mbere kuga ni story cia njamba na ndiramuhoire Ngai amuige matuko maingi mutikae gukua Ngai amuige matuko maingi nigetha muone uthamaki uria tukoragwo tukiaririria uhoro waguo uria aroka kuhanda mukawona no mutikana tonye makawona maugi atiriri na nima niguo uhoro ria waragio ni andu aria ri wigie uthamaki wa thayu ri na muthamaki wa thayu ri nima niguo toria mundu uria werirwo ni ukona ihinda riu ria buthi no ndugaciria kuri ahunjia megukinya ihinda riu mone ihinda ria uthamaki wa thayu no kuutonya matikuingira reke turekerie hau mundu gwitwo Njoroge tondu producer witu ndona tueire moko gutuera moko na iguru na ndigwiciria o hindi tuoka tutirikagia o hindi tuoka tutirikagia na no wega tondu ni tugitigaga andu magiciria na hau hangi na hindi ria Ngai egugituhe ihinda ringi ria guka no tuguthi na mbere na tutaingirite topic-ini ingi no tuguthi na mbere na insist uhoro uyu wa irua
nigetha tukimenye mitaratara iyo na uria kwagirwo ni gwikwo na mundu wi hau na ndakinyite uria agirwo ni gwika gwenda ugire andu ayo horo no mahe namba ciaku cia thimu nigetha mundu ngienda gukuhurira ringi akurie ndeto icio no riku muno kana akurie ndeto icio hi no wende gukinyia. Thengiu muno muthikiriria wa KTG official yetagwo Njoroge kana the trumpet na njuge ndacokia ngatho ni tondu wa gukorwo mugituthikiriria mundu akahuthira mathaa make bundles ciake akarihira wifi nigetha uigue horo. It is not in vain. Ni namba yakwa ya thimu ni 0741 565 881 0741 565 tugane thayo. Shalom shalom. Thengio muno mwiroreri wa KTG official no gwikarania hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie video ĩno nginya twakĩmĩrĩkia. Gwatuĩka atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo we waruire irua rĩrĩa rĩkuo rĩa ũgimarĩte mahĩtia nĩ kũruithia ciana ciaku cia tũhĩ kana cia nyũmba yaku yothe thutha ũcio kuringana na uria watho utaugite, macio nimo mahitia. Ngai witũ arotũteithia na tũteithie ona kuhota gucoka watho-ini. Nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ, namba ciakwa itirĩ iracenjia, no iria ngwĩraga ĩtĩkĩra kwaranĩria naniĩ nĩgetha tũkĩhote gũgĩtwarana hamwe nawe. Ndĩkĩra gũtwandĩkĩra kĩũria o gĩothe na we ũkwenda nginya ona gũkĩrumana, rumana ndũgirĩtio nĩ mũndũ, no ningĩ kũrumana gwaku gũtirĩ na any impact ũrekĩra, tondũ thĩinĩ wa andũ arĩa twaragĩria aingĩ nĩ Ngai witũ nĩ atũhete andũ magĩtwendete kana naguo nĩ gũtũrectify matũrectifyaga na wendo. Ngai witũ akũrathime na gwĩka wega nginya rĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom shalom.